O ta mũtugo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ndwara cia magũrũ ona cia moko, ũkĩrĩkana atĩ ndwara, ngothi na njuĩrĩ cikoragwo kĩrathi kĩmwe thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rwara rũkoragwo rũthondeketwo nĩ neural plates na neural matrix iria citeithagĩrĩria rwara gũkũra. Cuticles cikoragwo ci dead cells, na kwĩrĩkana ndwara cikũraga narua hĩndĩ ya riũa ona hĩndĩ ya heho. Tũgĩcũthĩrĩria rwara mwena wa igũrũ rũgayanĩtio maita matano, kũrĩa mũthia-inĩ rũĩkaine ta free edge, gatagatĩ neural body, runura, cuticle na mũthia neural root. Rwara no rũrĩ neural bed kũrĩa cells cikũragĩra na neural matrix nĩruo rwara rũrĩa rũkũraga. Ndwara cia moko cikũraga milimita 3 he mweri, nacio cia magũrũ cigakũra milimita 1 he mweri. Ndwara citeithagĩrĩria mwĩrĩ harĩ kũgitĩra kunĩka kwa mahĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraringa kĩndũ, ũkĩrũga, ona kũnyita kĩndũ, gũteithĩrĩria kũhamba, gwĩthũa, kwenja ona ũthaka harĩ mwĩrĩ. So the purpose of the nails is basically for scratching, and the other purpose is for beautification. Matukũ-inĩ maya tũrĩ maũndũ nĩ macenjetie, kũrĩa kwĩna mĩgemerie mĩingĩ ya ndwara ta stick-on, acrylics, gel polish, French na ingĩ nyingĩ. So that's the reason as to why most people will be coming to the spa, to the salon and get their nails beautified. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waithaka.